Ataramu na arigitani ngũrani ngũrani. Njĩra ĩrĩa njega ya kũrigita nĩ gũthĩnja na kũruta fibroid. Igego rĩainaina ti kuga rĩrutwo. Reke tũcokerere irio citũ cia kĩmerera. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie maũndũ maratũhutia ithuothe. Rĩu maya ti ma siasa, maya nĩ maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩciĩ itũ na ũrĩa na kũrĩa tumĩte. Kĩndũ gĩtagwo wendo. Kwĩna wendo wa nahau kabere na wendo wa kĩrĩu. Rĩrĩa tũgeria kũringithania tũranie wendo wa kĩrĩu wĩna pressures nyingĩ kana nĩguo kana wa tene warĩ mwegega. Aciari arĩa me mbere itũ hihi kũngĩakinyĩria maũndũ ta macio marĩa tũrona ũmũthĩ ũyũ, mwekaga atĩa, mwahotaga atĩa gũ survive na mũkahota gũikarania? Tondũ ta rĩu ũraigua mũciari agĩkwĩra, ta rĩu ndĩronire mũciari angĩ marakũngũĩra mĩaka 50 ya kĩhiko, angĩ 30. Ndĩkũhenio ngĩthiĩ kwĩ the younger millennials, ithuĩ twĩ the older millennials. The younger millennials maigua atĩ andũ maikarĩtie mĩaka 3 mara hakuhĩ mamwĩkĩre bash. Tũthiĩ kũrora maũndũ megiĩ ũhoro wa wendo wa kĩrĩu. Na SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 2488 na Saturday gwakĩrĩ mũthenya wa Valentines. Nĩ ũgũkĩnjĩra kana hihi nĩ watwarirwo mahũa, nĩ watwarirwo handũ, kana wekire atĩa. Na pressure nginya ya ciana cia rĩu. Ciana cia rĩu ningĩra aciari ma dance, nĩgetha daddy you dance na mom tuone vile dance. Kwa nyũmba rĩu pressure ĩrĩa ĩkuo ya tene. Tene nĩ mũngeria kwanyu na mahagane na mamu wanyu kũrĩa marĩ kuo. Maũndũ macio nĩmo megiĩ ũhoro wa wendo wa kĩrĩu. Ũgĩkorwo na kĩũria ndũmĩra na baita SMS gũkũ kwĩra 2488 nayo haha harĩa YouTube channel ya Inooro TV twĩ live na ĩkona yakwa ya kawaru ndũmĩra. Thĩinĩ wa studio twĩna Jane Kĩrũthi. Jane Kĩrũthi nĩ mũtaarani tũkoretwo nake mĩaka mĩingĩ mũno haha thĩinĩ wa session ĩno ya Inooro TV agĩtũtara, na nĩ ũgũkorwo agĩtũtereba mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kũrora ũhoro wa wendo wa kĩrĩu. Jane, good morning. Good morning, Njoroge Gĩthĩnji. Good morning. Nĩ tuonanĩte mwaka ũyũ, by the way? Mwaka ũyũ tũtionanĩte. Ngwĩciria nĩyo show yakwa ya mbere. Ah, very good. Mwaka ũyũ wa 2026, na reke njuge nĩ nyihĩte mũno na ngatĩĩka ona platform ĩno ya kũthomithagia andũ, tondũ mũgĩ nĩ mũtare na gũtirĩ kĩmenyi ũtũire na You're gũtirĩ right. mũndũ ũngĩmenya maũndũ mothe. Nyambe ngũ congratulate Njoroge, tondũ reke ngwĩre mĩaka ĩrĩa tũrĩ ithuĩ twĩ millennials, gũkorwo ũkĩjango between wĩra, gũthoma na family, it is not easy. No nĩo nĩ ũra graduate kĩrĩa Saturday. Saturday na, nĩ na ndĩragraduate. Masters. Masters. Well done. Thank Na you. ngwĩciria wĩ kĩonereria kĩega kinya kũrĩ andũ arĩa me thutha. Na nyambe ndĩmere ũhoro wa gĩthomo, mũndũ mũthomu na ũgĩ wa gĩthomo nĩ wa bata mũno, ona wa mũciarĩre wĩ bata, no ũngĩongerera ũgĩ through mabuku nĩ wa bata makĩria. Na reke nyambe ngeithie eroreri aitũ arĩa othe matũrũmagĩrĩra, arĩa matũsapotaga. We don't take you for granted. Nĩ thengio mũno nĩ gũkorwo mũkinyithũkanĩtie na ithuĩ mahinda mau mothe tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wa ũgima mwega wa meciria. Na ũmũthĩ rĩu tũrenda kwaria, ngwĩciria twaria ũhoro wa relationships. Thĩinĩ wa needs cia mũndũ nĩ hakoragwo na need ĩho ũtangĩhota kũrĩra mũno ya kũ belong na intimacy. Na rĩu ngwĩciria hau nĩho rĩu love, ũndũ wĩgiĩ wendo, nĩho ũfolaga in place. Thank you very na, much. Na rĩu ndaigua topic ya ũmũthĩ nĩ very interesting. Tũgũthiĩ harĩo. Thĩinĩ wa studio teguo ndakwĩra twĩna mũndũ ũgwĩtwo Jane Kĩrũthi. Jane Kĩrũthi nĩ mũtaarani na ndona andũ aingĩ manjia gũtũma ndũmĩrĩri. Ndona nginya Mĩrĩ Lincoln ĩranjĩra ngwĩre nĩ akũmicĩte icio nĩ tũgũcokia. Gĩcoka nderwo ngwĩre nĩ mũthoni wa Maina njĩra atĩ we ebangĩte na nĩ arebanga nĩ ũndũ wa mũthenya atĩ geithia atĩ reke one ũguo. Ĩ mũthoni wa Maina, onawe reke wone ũguo. Macio nĩmo maũndũ marĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere kana tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthoni wa Maina geithĩka mũno kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga. Haya, kĩndũ kĩngwenda gũkwĩra nĩ atĩ thĩinĩ wa studio tũguo ndakwĩra tũrarora maũndũ megiĩ ũhoro wa wendo wa kĩrĩu. Wendo ũyũ wa kĩrĩu nĩ tũkũgeria kũũringithania na ũcio wa hau kabere, na nĩ wakorwo wagweta mũno kaũndũ kau kegiĩ atĩrĩrĩ, wendo rĩ, wendo nĩ wendo thikũ ici tũrendana nĩ tondũ wa social media kana nĩ ũrĩa andũ maratwĩra ĩ, kana nĩ ithuĩ niĩ na mwendwa wakwa tũgakorwo nĩ twendaine? Gũthiaga atĩrĩrĩ, Njoroge. Kũringana na tugaga wendo wa kĩrĩu na wendo wa hau gabere nĩ wĩna ngũrani nene mũno, tondũ tũkĩmatarĩria ũhoro wa wendo wa hau mbere rĩ, wendo wa hau mbere andũ mendanaga kũringana na rĩngĩ kũrĩa mũndũ aumĩte, background, mũgacoka mũkendana kũringana na kĩ society. So rĩu nĩ njũĩ matũra-inĩ andũ arĩa hau kabere nĩ moĩ nginya families nyingĩ o mandate, na rĩmwe nginya andũ metha nĩ ũndũ wa family, ningĩ mandate nĩ religion, nginya beliefs cia mũtũrĩre hau kabere. No ici andũ maradate Rio ũguo technology ningĩ nĩ ĩrakũ expose maũndũ maingĩ mũno ta ma kwenda gũikara maica matarĩ maku. Koguo nawe rĩrĩa ũrathiĩ gwetha rĩ, ũretha mũndũ na kũu nĩkuo maheni maingagĩrĩra. Ũgakoraga mũndũ rĩngĩ ũrĩa arakuonia ahana rĩngĩ thĩinĩ wa technology rĩ, tiguo ahana in real life. Na nĩkĩo ũrona nginya andũ aingĩ nĩ marakinya handũ magatuĩka disappointed, tondũ mũndũ ũrĩa weciragia nĩguo ahana tiguo ahana. Warĩ na expectations, expectations cia mũndũ ũcio cioka he reality tiguo kũhana. Nĩkĩo ũrona rĩngĩ mũrandĩti mweri, mĩeri 2, mĩeri 3, maũndũ mau magacoka makaharagana. Noguo tiguo kwagĩrĩire. In fact, ithuĩ hau kabere kana millennials rĩ, nĩwonaga nginya andũ, tondũ andũ maikaraga kũndũ kũraihu na kũraihu rĩ, o Sunday nĩwonaga andũ magĩthiĩ gwethana. Thikũ ici gathimũ nĩ kaiganu tu, na ndũreke ngwĩre, ndũngĩhota kũhũrĩra mũndũ thimũ ũmwĩre atĩ ũrĩa ũraigua, tondũ ũguo ĩyo ti reality. No nĩ ũbatiĩ rĩrĩ, he maũndũ maingĩ mũno mathiaga na mbere rĩrĩa muonana one on one, na nĩkĩo yes, technology nĩ njega, na nĩ njega biũ, na nĩ njega na nĩ yagĩrĩire Njoroge, tondũ nĩ tũtũmaga maũndũ mahũthe. No hauka in relationships, rekei tũikare reality, tondũ reality nĩ kĩ? Reality nĩ mũndũ ũrĩa ũramuona, ũrĩa arepresent, na reality ya wendo rĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrahota gũ connect na mũndũ ũcio ũngĩ rĩrĩa in fact wamuona rĩ, he ũndũ, he connection ĩkoragwo ho. Na Njoroge, ũrĩa niĩ tũngĩaria na mwendwa wakwa na thimũ, tiguo tũngĩaria nake tuonana. Koguo hau hena ngũrani nene mũno. Technology nĩ njega tondũ nĩ ĩtũmaga andũ meke atĩa, makuhanĩrĩrie onokorwo me haraihu, no kuonana rĩ, nĩ kwa bata mũno. Kuonana face by face. Yes. Reke njũrie atĩrĩrĩ, Jane, kaũndũ gaka ka angorwo nĩ ũnyendete no nginya ũni post, angorwo nĩ ũnyendete no nginyagia ũnjĩre kũrĩa ũrĩ mwĩna ũ, na no nginyagia ũnjĩre ũhũrĩre video call, angorwo wathiĩ kawĩra na nja no nginya ũndũmĩre video call. Kau nĩ kuonania wendo ĩ, kana nĩ kũnjita karanjita, nĩ gũ suffocate karari suffocate? Thĩinĩ wa wendo rĩ, thĩinĩ wa wendo nĩ hakoragwo na kĩndũ twĩtaga respect, na respect nĩ ĩkuaga maũndũ maingĩ mũno. Nĩ ũrespectaga mũndũ ũyũ maũndũ marĩa make mothe akoragwo namo, ũka respect rĩrĩ, ũgatĩĩa space yake, ũgatĩĩa rĩu ta rĩu rĩ, reke ngwĩre Njoroge, ta rĩu gũkũ mũrutaga wĩra tu na Kamau, kwĩna andũ aingĩ mũno, koguo nĩ ũbatiĩ kũ respect nginya space yake ya wĩra. Na ũndũ ũngĩ thĩinĩ woka haoka ha wendo, kĩndũ twĩtaga trust, Njoroge, tondũ mostly andũ aingĩ makinyagio nĩ kwaga kwĩhoka mũndũ ũcio ũngĩ. Nĩkĩo wonaga andũ aingĩ nĩ marenda ahũrĩrwo na video call, ona yani maũndũ mau tugaga atĩrĩrĩ, ĩyo tugaga nĩ ta superficial, nĩ ta rĩrĩ, nĩ tondũ ũrenda kũgemereria kĩndũ gĩtarĩ ho nĩ ũndũ wa insecurities ciaku. Ũngĩenda kũiganĩra thĩinĩ wa relationship kana wendo-inĩ, nĩ wega ũkaheaga mwendwa waku space. Na nĩ njugaga thimũ ona wona ĩigana ũguo nĩ gadget very sensitive, tondũ thimũ maita maingĩ Njoroge nĩ hũthĩkĩte nginya kũnina wendo mũingĩ mũno, wendo wa andũ, ĩkanina nginya, ĩkakinya nginya kũraga families, nĩ tondũ thĩinĩ wa social media ndũrĩ na control, ndũrĩ na control ya kĩrĩa ũngĩtũmĩrwo nĩ mũndũ, ndũrĩ na control ya maũndũ marĩa mathiaga na mbere thĩinĩ wa thimũ. Koguo ta rĩu ona nĩ nyonaga rĩngĩ nĩ ũkoraga mistake ĩkagwo nĩ andũ rĩngĩ, nona ta rĩu nĩ gũkoragwo na ici twĩtaga scam messages. Rĩngĩ ũgatũmĩrwo message ta arĩa meraga andũ anga nĩ maretha mwendwa kĩ ũguo, ũgakora rĩngĩ spouse waku oya thimũ ĩyo rĩ, nayo nĩ scam, ndekũ understand atĩ mũndũ ũcio ona ndũmũĩ na ndũrĩ wamuona kana mũtirĩ ona mwakorwo na connection nake. No ũgakora nĩ haragĩa nginya na mistrust na thimũ. No niĩ nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, kwĩhoka kwambanagĩrĩria nawe. Ndũngĩkorwo, ũngĩkorwo, ingĩkorwo ndiĩhokete niĩ, ndiĩhokete, kwĩnjĩhoka, ndingĩhota kwĩhoka nginya mwendwa wakwa, nĩ tondũ tugaga trust yabatiĩ kwambia naniĩ. Angĩkorwo niĩ harĩa ndĩ na harĩa ndindaga nĩ ndĩrahota kwĩhoka rĩ, kwĩhokeka rĩ, koguo na mwendwa wakwa nĩ batiĩ kũmwĩhoka hau atindaga. Na rĩu njĩre andũ atĩrĩ, Njoroge, maica ma mũndũ kana matua ma mũndũ, inyuĩ mũratwĩrorera, ndũkorwo control yamo, tondũ andũ nĩmakoragwo na choices cia mĩtũrĩre yao. Nĩ kwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, matua marĩa andũ matuaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao nĩ makoragwo me very conscious, nĩ makoragwo makĩmenya. Koguo rĩrĩa mũndũ egũkinya handũ na nĩ egwĩkĩrwo na kũu rĩ, ũmenyage mau nĩ matua make, no hatirĩ handũ ũrokĩra. Na nĩ ũkaga ũga separate angĩkorwo mũndũ mwĩnake na nĩ egwĩka kaũndũ rĩ, koguo nĩ kuonania ona ũrĩa harĩa kũigĩte rĩ, nĩ ũbatiĩ kũ evaluate harĩa kũigĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre, tondũ andũ arĩa me ndũgũ, he maũndũ ũbatiĩ kũmenya ũngĩka kũhĩtĩria mũndũ ũcio ũngĩ, no ũtigane namo. Na nĩkĩo ndauga thimũ nĩ njega, no no Then nĩkĩo etirwo kĩ? Mobile. Na nĩ ibatiĩ gũkorwo na privacy mũno. Thimũ angĩkorwo niĩ njugaga atĩrĩrĩ, thimũ nĩ kĩndũ kĩnini mũno. Andũ aingĩ mahithaga maũndũ maingĩ mũno, na ti thimũ-inĩ, mahithaga kũndũ kũngĩ. Koguo ndũkanote tondũ nĩwona kĩndũ thimũ-inĩ, it is the reality, aca. Take nyambe ngurie atĩrĩrĩ, na nyambe njokerie mũndũ wĩ haha. Githenji, bibi yangu nisipomta babe in public or your house, huanga ana jam sana. Rĩu hiyo ni shida ama ni nini? Haendi kuitwa mama nani? That is very, that is, that is, that is very interesting. Nĩ very interesting tondũ reke tuge atĩrĩrĩ, Ndamwĩta babe. Kũringanaga na ũrĩa marĩkanĩire. Na nĩkĩo tugaga nĩ harĩ na goals cia wendo. Ta rĩu angĩkorwo ta rĩu niĩ rĩ, thaa ici rĩ, ũrĩa rĩtwa rĩrĩa njĩtwo nĩ mwendwa wakwa rĩ, angĩria cenjie, nĩ nguona hena kaũndũ, tondũ he ũrĩa tũmenyerete. Gwĩtana. Na harĩ maũndũ marĩa tũkoragwo, he ũrĩa tũkoragwo tũhana. Koguo ũngĩthiĩ ũkore rĩngĩ maita maingĩ mũndũ ũyũ nĩ athiĩ acenjia na kũringana na ũrĩa marĩkanĩire. Rĩu ngambia ũramwĩtaga rĩngĩ, he andũ metanaga na first name kana ũrĩa makĩendanĩte kana ũrĩa magĩtwaranĩte. Kwĩ mũndũ ũngĩtwo nyina wa Kamau kana nyina wa Njeri na iganĩre. Kwĩ mũndũ ũngĩtwo, he andũ, he mũndũ tũire etĩtwo sweetheart na no sawa. Kwĩ mũndũ ũngĩtwo Diana, no sawa. No menye mũthuri ũcio eke atĩrĩrĩ, amenye, ende kũmenya atĩrĩrĩ, kiugo kĩu arerwo etane baby rĩ, kĩna impact emotionally atĩa thĩinĩ wa mũndũ ũcio wake. Tokorwo rĩngĩ love language ya mũtumia ũcio wake nĩ gwĩtwo rĩtwa rĩu. Love language ya mũtumia ũcio wake, ngwĩciria kĩndũ kĩrĩa eka kuona nĩ nĩ kana wendo wake ũrĩiguaga nĩ endetwo naguo, no etirwo rĩtwa rĩu. Take Julie, take, let me put a spanner in the works, eh. Ndiũria atĩ we rĩ, we etanaga atĩa? We acio wĩtana rĩ, we mũtumia, we ũtanda gwĩtwo nyina wa ng'ania rĩ, we etaga mũthuri atĩa? That is it. Manje nĩmakwĩra tondũ rĩrĩ, o andũ nĩ marĩ culture yao, even in the relationship, ona wendo-inĩ. Na kwĩ andũ in fact mahikanĩtie mĩaka mĩingĩ, ona ũkona me mĩaka ona 60, 70, no metanaga my dear, na rĩngĩ mambĩrĩirie tene. Ndũngĩtwo my dear ũtwĩtwo nyina wa Njeri o ũguo, aca. No rĩu nĩ njugaga atĩrĩrĩ, andũ nĩ marĩ culture yao thĩinĩ wa ũrĩa marĩ na mũthingi harĩa mwarĩkanĩire relationship-inĩ yanyu. Nĩ mũbatiĩ at least evaluate maũndũ mau, na andũ mende ku understand love language ya mwendwa ũcio ũngĩ wake. Na njĩraga andũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo kuma rĩrĩa nginya mwambirie kũndĩ na mũthuri waku, rĩrĩa kũrehera mahũa, so don't have expectations atĩ mũthuri waku no akorwo rĩngĩ nĩ anniversary kana kĩ thika. Angĩkorwo mũtimwakinya hau na tiguo ahana, andũ nĩ mende kũmenya atĩrĩrĩ, mwendwa wakwa kũnyonia wendo wakwa ahana ũũ. Rĩu thĩna nĩ rĩrĩ, thikũ ici mũtumia arathiĩ agakũra, agathiĩ akĩgimara, akamenya ya kuonania ndogo kĩrĩa ũrĩa angĩonanirie hĩndĩ ĩrĩa matindanaga. Rĩu athiĩ amenya okageria kũgeria wendo ũcio mwerũ rĩ, akerwo, kũu ũrathomithirio rĩ, ngwenda kũmenya." Acoke ũnjokerie gĩkĩ, gacaitani gaka gakwenda kũrora thimũ kaimaga kũ? Gacaitani gaka ke yani ũrona mũthuri waku ena thimũ akenete, na rĩngĩ nĩ tũindo twake arerora, tũmemes tũrĩa twa Ũrona icio rĩu rĩ, nĩ tuarerorera akenete, no rĩu nĩ ũraigua rĩu wĩna harĩa. Mũndũ rĩngĩ nĩ agĩa na interest, especially mũtumia. Reke njarie he gender ĩno, niĩ ndĩ mũtumia. Maita maingĩ atumia nĩ mendete attention mũno, na rĩrĩa ũkuona mũthuri nĩ ahe attention thimũ yake mũno gũkĩra rĩngĩ mwendo wake, nginya hau mũtumia ambagia kũ divert meciria make, mambagia gũ shift kuma na rĩrĩ mũndũ ũyũ ararega kũhe attention nĩkĩ arona thimũ-inĩ. Na nĩkĩo wonaga rĩu andũ aingĩ makoragwo na curiosity. Curiosity nĩ ĩrĩa yoragire kanyau. Mũndũ Kwenda aingĩ kũmenya. Andũ aingĩ mendaga kũmenya atĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ kĩra interest mwendwa wakwa thimũ-inĩ nginya ndarahe attention? Na nĩkĩo rĩrĩ, na nĩkĩo wonaga maita maingĩ niĩ nĩ nyendaga kũhinyĩrĩria athuri. Atumia, the emotional being, maita maingĩ marĩa ũngĩhota mwĩna mwendwa waku, give that woman your attention. Okorwo nginya cia kweherera ngũĩ, onokorwo rĩngĩ meciria maku matirĩ hau, mũhe attention tu, nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ ũhoyaga atumia satisfaction. Na rĩrĩa wa divert attention yaku ũtware thimũ-inĩ, tondũ thimũ-inĩ rĩ, tugaga thimũ, maũndũ ma social media matirĩ control. Thimũ-inĩ kwĩna ahiki athaka, thimũ-inĩ kwĩna maũndũ maingĩ ũngĩrorera, thimũ-inĩ kwĩ maũndũ maingĩ ũngĩhe attention. No nginya rĩrĩ ũhote kũ differentiate atĩrĩrĩ, Njoroge, mahinda maya twĩna mwendwa wakwa, koguo ndikũhe maũndũ mangĩ attention. Na nĩkĩo wonaga rĩu andũ aingĩ, atumia aingĩ makoragwo me curious, nĩkĩ kĩu gĩratũma mũthuri wakwa atinde thimũ-inĩ? No hĩndĩ ĩrĩa rĩu Arsenal ĩrahũra kona nĩguo arenda gũka kwĩra atĩ anga ndũrahe attention. Waiga ũhoro wa Arsenal tondũ ndĩ haha ndĩ wa Arsenal. Hĩndĩ mũbira, hĩndĩ ya kabira gacacĩte, nĩ hĩndĩ kakona karahũrwo. Na arabu rĩ, nĩkĩo tugire atĩ ũka respect mũndũ space yake. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ ya mũbira rĩ, gũtirĩ mũndũ mũtumia ũtoĩ athuri nĩ mendete mĩbira. Rĩrĩa watch mũbira ndwĩhe shughuli. Koguo rĩ, ke njuge andũ nĩ maheane space ĩrĩa yagĩrĩire. No gwakinya nĩ maũndũ tugaga values cia relationships, andũ magerie kũ uphold kana andũ magerie gũci practice, nĩguo mũndũ ũrĩa ũngĩ ndakaigua atĩrĩ, ndakone taraikio nja mũno. Maũndũ mangĩ magekĩrĩrwo, especially ma social media. Na he kĩũria ũkũrĩtie hau mbere, Njoroge. Niĩ no nyende andũ ũhote ku understand mwendwa waku endaga atĩa thĩinĩ wa wendo. Ta rĩu nĩ Saturday kũrarĩ Valentines, na Valentines ĩno nĩ njũĩ kwĩ andũ nginya matararĩrio thaa ici, nĩ tondũ rĩngĩ ndanahingia maũndũ maingĩ, kana rĩngĩ ndaneka kaũndũ arabatiĩ gwĩka. Na tugaga ũcio nĩ mũthenya wa kũririkanio atĩ nĩ kũrĩ wendo. Na tugire nginya in the animal kingdom andũ, nyamũ nĩ ciendanĩte na andũ no mendanĩte. Nĩ ngwenda njĩre andũ atĩrĩrĩ, nĩ tũtigage gwĩkĩrĩra expectations, especially right now tũraikara in hard economic times. Rekei tũtige ku expect maũndũ maingĩ manene. Na nĩguo ndĩmeraga atĩrĩrĩ, ona ciugo nĩ njiganu, to nginya ũtwarwo handũ. Na angĩkorwo nĩ ũkũ afford gũtwara mwendwa waku rĩ, tugaga nĩ opportunity njega ya kũmuonia ũguo, no to nginya, Njoroge, tondũ wonaga andũ nĩ mareka atĩ nĩ mara exaggerate, na rĩngĩ nginya mũndũ ũcio agathiĩ agaburiza nĩguo akũgũrĩre kana agũtware dinner, no mũgatigwo ningĩ mwĩna mathĩna, nginya nĩ mũrarega kũ afford nginya kĩndũ gĩa kũrĩa, na mwĩna family na mwĩna ciana. Koguo nĩ ngwenda tũmenyanagĩrĩra even wendo-inĩ, tondũ wendo ũkoragwo rĩrĩ wĩ gũkiranĩrĩria. Wendo nĩ kind, na wendo ndũrĩ ũiru, na wendo nĩ ũkiragĩrĩria maũndũ maingĩ. Koguo nĩ ngwenda ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, arĩa mũratwĩrorera, ona wendo-inĩ rekei tũgĩe na kĩ na kũiguanĩra, yani ĩtagwo atĩa? Kũiguanĩra tha. Kũnyitanĩrĩra na kũiguanĩra tha, yes. Haya, he mũndũ ũroria atĩrĩ, etagwo Julius Gĩkonyo. Raiga atumia aingĩ wamahe, arandĩka harĩa YouTube channel itũ ya Inoro TV, araiga atumia aingĩ wamahe attention mũno rĩ, manjagia kũrakara, anga manjagia kuona atĩrĩrĩ, ah, it's not even worth it. Kana makona ta wĩna hidden agenda. Ĩĩ, kana nĩ wĩhĩtie. Nona arũme nĩ tuonaga maũndũ maingĩ. Nona ũngĩthiĩ ta rĩu, ũngĩkorwo ũrarĩ handũ, kana nĩ wĩra nja, kana ũrathiĩte trip nja, wacoka ningĩ wĩ mũkenu, rĩngĩ ũthiĩ ũgũre nginya tũindo ũke ũgũranĩtie rĩ, wanjagia kũrorwo na rĩtho rĩngĩ ta atĩrĩrĩ, nĩ kwĩhia wĩhĩtie ũrageria. Ũrarĩ kũ? Ũrageria rĩrĩ kwatone for those mistakes. How do we balance attention ĩrĩa tũkũhe atumia aitũ, tondũ rĩu tũrakũrio wĩ ta mũtumia, wĩ ta mũtarani, nĩgetha ndĩkoneke ningĩ te ĩtuĩke too much, na ndĩgatuĩke ningĩ nĩ too little? Rĩu rĩ, thĩinĩ wa wendo-inĩ rĩ, ta rĩu tugaga o wendo nĩ ũrĩ o levels. Ta rĩu harĩa rĩngĩ andũ arĩa mahikanirie tene marĩ wendo-inĩ rĩ, tiho harĩa arĩa marahikania thaa ici marĩ, kana arĩa me ndũgũ-inĩ, kana arĩa tugaga me courtship-inĩ, tiho mũrĩ. Mũbatiĩ wambie wambe, ũndũ wa mbere nĩ wambe wĩ understand where are we in this relationship. Ũmenye rĩu rĩ, ta rĩu rĩrĩa ciana ciaingĩra thĩinĩ wa wendo-inĩ, kana rĩngĩ nĩ family, ndũngĩnjĩra atĩ nĩ ũgũkorwo na marabidabi ciana ciĩ hau. Ũrĩa waũrũraga kũu nyũmba na kĩnyatha wĩ mũthuri, ndũngĩũrũra anymore. Ũrĩa waikaraga na night gown wĩ mũtumia nyũmba, ndũngĩka ũguo, tondũ he nĩ gũkorwo na matiribũ, yani ma wendo. Na ngwenda njuge atĩrĩrĩ, wona warĩkia kũmenya harĩa mũrĩ wendo-inĩ rĩ, tondũ he maũndũ maingĩ. Ta rĩu rĩrĩa arĩa mena ciana, ta rĩu ici teenagers, ngwĩciria ihinda rĩu nĩrĩo ciana nyingĩ nginya ciendaga kũheo attention. Koguo nĩ ũgũkora ningĩ mahinda manyu na mwendo waku nĩ marathiĩ magakundera, na hau nĩho ũbatiĩ kũ understand. Na rĩngĩ ũgakora ningĩ nginya wĩra rĩngĩ wa spouse waku rĩ, rĩngĩ nĩ andũ aya rĩngĩ marutaga wĩra different towns, kana nĩ andũ arĩa mathiaga na nja mũno. Ũkendaga kũmenya mwĩha wendo-inĩ. So niĩ nĩ nyendaga kũhinyĩrĩria andũ, rĩrĩa opportunity yoneka ya ku express maũigui kana wendo harĩ mwendwa waku, rĩu nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire mũno. Na ti kuga atĩ hĩndĩ ĩyo ũrenda ũronio wendo atĩ hĩndĩ ĩyo he ũndũ ekĩte, kana nĩ hĩndĩ eciria. In fact atumia maugaga atĩ nĩ hĩndĩ andirikana, nĩ hĩndĩ ona nĩ aririkana nĩ ngoragwo kuo. Nĩ aronirio nĩo. Nĩ aronirio Harĩa nĩo. ararĩ, nĩ aronirio. Nĩ aronirio nĩo. Na by the way, niĩ njugaga hĩndĩ ĩrĩa wendo ũrĩa genuine, nginya we wĩ mũndũ wĩna values cia wendo, nĩ ũhotaga kũũigua atĩ mũndũ ũyũ rĩ anyendete genuine, onokorwo rĩngĩ ndaranyonia maũndũ manene, ndarĩ na time njiganu. Tondũ reke ngwĩre, Njoroge, o ũrĩa andũ marakũra, ta rĩu arĩa rĩngĩ, ta rĩu we rĩu toguo, reke tũheane example nawe ndũngĩ mind ũguo ũrathomaga rĩ, na wĩ wĩra rĩ, na wĩna family rĩ, nĩ ũkoraga mahinda nginya ndũrahota gwĩka atĩa, kũhe family mahinda maingĩ mũno. Koguo ũngĩkorwo rĩngĩ na mwendo waku nĩ araremwo kũ understand rĩ, kwanja gĩthomo kĩa ngumbarũ gĩkoragwo kĩ very serious Mũno, mũno, mũno. na nĩ very tough. Rĩu nĩ ngwenda andũ ma understand atĩrĩrĩ, amba ũrore season ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wa relationship ĩyo ũrĩ, nĩguo ũhote kũmenya atĩrĩrĩ, thaa ici mahinda rĩngĩ no mage kũigana marĩa niĩ ngũheo attention ĩ. Na rĩrĩa ndaheo attention rĩ, ngamĩ embrace, ngamĩamũkĩria, Njoroge. Ta njĩra ũgwati wa rĩrĩ, ũgwati wa gũkoragwo maũndũ makwa ma wendo nĩ maroneka online, meaning atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa tũrahĩtania, kana tũramenyana, kana tũrendana rĩ, online in-laws nĩ maramenyana. Ndagwĩta online in-laws rĩ, nĩ kũrĩ athoni makoragwo kũrĩa online mataraga mũndũ, makera mũtumia, "Niĩ ndingĩkwo ũguo," kana "Ndũgekwo ona." Tũkoragwo nginya na majaji. Ũhoro wa gũtukania wendo wakwa, kana ndĩwanĩke nginya kũrĩa andũ maũmenyage rĩ, advantage na disadvantage nĩ irĩkũ? One of the advantages njugaga atĩrĩrĩ, yes, rĩmwe nĩ tũiguaga ũngĩendwo wega rĩ, rĩmwe nginya nĩ wendaga ũkaigua nĩ ũrenda, no wende andũ arĩa angĩ mamenye nĩ wonete mũndũ mwega kana nĩ wonete mũndũ wa gũkwenda. Nĩguo. That is one of advantage. Na arabu rĩ, reke njuge tũrĩ andũ, by the way, na nĩ twĩragwo rĩngĩ tũtikaruke things at the point of jealousy. Niĩ njugaga angĩkorwo we nĩ ũreigua no wende kuonania wendo waku, rĩu rĩ, ithuĩ tũtirĩ na thĩna, no nĩ kũrĩ limitations kana nĩ tugaga nĩ kũrĩ disadvantages, Njoroge. Nĩguo. Tondũ number one, the moment warehe your private life thĩinĩ wa andũ faceless kana andũ ũtoĩ, andũ ona nginya me bũrũri-inĩ, angĩ me nja wa bũrũri, ndũrĩ na control ya maũndũ marĩa mangiuga. Na rĩu njugaga atĩrĩrĩ, and most niĩ ona ndĩreciria nĩ tũgwĩka research tũmĩte mental disorder, tondũ the moment andũ aingĩ nginya ũrona relationships ciathiĩ south kana ciahĩngĩcana, ũcoke ũke kũruma kana kwaria ndeto nginya intimate, intimacy, yani ndeto iria cia thĩinĩ mũno Iria iria mwekaga hĩndĩ ĩrĩa yes mwarĩ wendo-inĩ. Ĩĩ, ĩyo nĩ disorder njũru mũno, tondũ number one, wamba we weguraria, tondũ reke ngwĩre, internet never forgets. Na ningĩ nĩ weĩkĩra rĩrĩ limits cia rĩrĩ, ona mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo no akwende rĩ, no age gũka gũkũ approach, tondũ nĩ arona we harĩa ũrĩ rĩngĩ mwathi mwahĩngĩcana rĩ, ũgũpost social media. Na rĩngĩ andũ aingĩ, reke ngwĩre, tondũ nĩ ũkoraga spouses aingĩ, mũndũ ũmwe nĩ wa social media na ũngĩ ndarĩ social media. Ũgakoraga rĩngĩ mũndũ nĩ arenda rĩrĩ, nĩ arenda andũ mamenye, na andũ acio matikorwo na control. Na nĩ ngwenda njĩre andũ atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa ũbatiĩ kũiga private, especially thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ relationship ciaku na family yaku, tondũ the moment wamarehe kĩrĩa na gũkũ mũingĩ-inĩ, ndũrĩ na control. Na nĩkonaga andũ aingĩ nĩ magĩaga depression, tondũ nginya aciari makamenyaga kwĩna ndigano kana kwĩna conflict thĩinĩ wa family, makamenyagĩra social media, makonagio nĩ andũ aingĩ, na rĩngĩ nĩ andũ nginya aciari matirĩ na thimũ ici smartphones. Rĩu ĩyo ĩkoragwo ĩ nditi mũno, tondũ number one, internet ndĩkariganĩrwo; number two, no wende mwendo ũngĩ hau future-inĩ, mũndũ ũcio nĩ agagwĩtĩkĩra. Na nĩ ũmenye andũ aingĩ nĩ mahotaga nginya kũ backdate, makarora. Ta rĩu ona nĩ nyonaga andũ makĩgĩa interest na mũndũ, nĩ ma backdateaga nginya rĩrĩa wahingũrire Facebook kana rĩrĩa wahingũrire Instagram, mende kuona karũgendo gaku. In fact, ona andũ aingĩ, ona arĩa andĩkani, njiguaga nginya kambuni ingĩ nĩ nyingĩ, andũ aingĩ nĩ mathiaga nginya social media handles ciaku marore how your lifestyle is, nĩguo mamenye kana marandĩka mũndũ stable emotionally, tondũ ona wonaga mawĩra maingĩ rĩ, tondũ reke ndĩmwĩre, relationships kana maũndũ mothe megiĩ wendo nĩ matũmaga nginya mũrutĩre waku wa wĩra ũcenjie na njĩra nene, nĩ tondũ ũkoraga andũ aingĩ rĩrĩa mahinyĩrĩrĩkĩte, especially in intimacy ĩyo tugaga na belonging na intimacy, nĩ ũkoraga nginya productivity level yao nĩ ĩthiaga thĩ mũno, especially rĩrĩa rĩngĩ maragerera conflict thĩinĩ wa relationship. Nĩ ngwenda andũ mamenyerere mũno kĩrĩa ũrapost social media, tondũ ririkana internet ndĩkariganĩrwo, na wĩna ciana igoka gũthoma, na wĩna mwendwa ũngĩ rĩngĩ ũngĩkwenda, no rĩu athiĩ a backdate one ũrĩa ũikaraga rĩ, rĩngĩ ona ũkate chance ya kwendwo wega. Ndĩrona andũ aingĩ makĩnjũria, tarĩu ta atumia ta aya maranyitĩkire mathiĩte Russia rĩ, na ndagweta kũthiĩ Russia, mũndũ taramenya nĩkĩ kĩrathiĩ nĩ ekũnyita atĩa. Ndĩrauga rĩ, rĩu mũndũ ta ũcio agũcoka eke atĩa, Ngai, na mbica nĩ cianĩkirwo? Rĩu rĩ, rĩu Rĩu social media ĩno tũkũmĩka atĩa maũndũ-inĩ ma maũndũ megiĩ ũhoro wa wendo? Number one, reke njuge rĩu tuge twĩragwo tũtika judge. Ithuĩ tũikarĩte haha tũtikereire gĩtĩ kĩa Ngai, ũrĩa ũjanjagi arĩ igũrũ. No nĩ ngwenda andũ, njĩre andũ atĩrĩrĩ, nona values cia moral values cia mũtũrĩre waku rĩrĩa ũreka kaũndũ, tondũ ta rĩu ona kũringana niĩ nĩ nyonete ũndũ ũcio na ngathoma, ũkorakora nginya acio nĩ atumia ene, it speaks volumes, nĩ ĩrakuonania atĩrĩrĩ, relationship ĩyo ĩhana atĩa. Mũthuri no akorwo e mwega, no rĩngĩ mũtumia ũyũ nĩ kĩmaramari. Mũtumia no akorwo rĩngĩ mũtumia nake ũngĩ arathiaga nĩ tondũ rĩngĩ nĩ agĩte rĩngĩ tugaga kĩ nĩ aga kũheo needs ciake kana kũhingĩrio needs ciake rĩngĩ nĩ spouse wake. Nĩkĩo tugaga tũtikanjanji, Njoroge. Mũndũ ararĩ na itũmi ciake cia gũthiĩ, no ta njĩra atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ tugire tũtikanjanji, Njoroge, ĩyo nĩ ĩrĩa ĩrokire mbica-inĩ. What do you think is happening out there? Kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũtamenyaga mathiaga na mbere, na nĩkĩo njugaga nĩ ũbatiĩ gũkorwo na human dignity, atĩ we wĩ mũndũ. Na ngwĩciria rĩu kumagia na story ĩyo, Njoroge, nĩ tũrĩkorwo twĩ very careful atĩ ona andũ arĩa tũrandĩti rĩ, kana andũ arĩa mwĩna kũu nja mũrathiĩ ndũgũ cia kĩwendo rĩ, nĩ andũ megũthiĩ tarĩu ona wanakora nginya mbica cia kĩrĩa cia nudes cia mũndũ cianĩkĩtwo, na ti kwenda, Njoroge, nĩ tondũ mũndũ ũcio rĩ, intention yake rĩ, we mũndũ ũcio nĩ kĩmaramari o ũguo, no we aim yake kana undu ringi he kiundu arenda metagwo sadist, he kiundu arenda kwiganiria kana he kindu agĩa gratification kana gukena riria arona andu angĩ magiteseka. Na riu ringi ahuthagira social media kuhinyiriria, because kuu ni kuhinyiriria right cia mundu, tondu ta riu riria mwaingira bedroom mwahinga murango ri, ndeto icio cibatiĩ gukorwo ci very private. Na nĩ ngwenda njĩre atumia, kiria giothe wonaga gĩkĩmetameta ti thahabu. Na ndĩraiguire atumia nĩ mendete mũno ngothi njerũ. Ngothi ĩno njerũ ti njũru, na tondũ mũndũ nĩ arĩ preference yake, no nĩ ngwenda rĩrĩ wĩhe gĩtĩo, wĩhe gĩtĩo ta mũndũ, human being, ti atĩ wĩ mũtumia kana wĩ mũthuri, wĩhe gĩtĩo, tondũ ona twanona athuri onao manĩkĩtwo gĩthemba kĩu. By the way, tamakani kũrĩkia tũrarĩkia, ta tũhe rĩrĩ, ta tũhe tũ take home cia wendo wa kĩrĩu rĩ, ũrĩa mũndũ angĩhota gũ survive wendo-inĩ ũyũ wa kĩrĩu na mahote gũtũrania kũrĩ na mathĩna ma kũrĩ na advantages twatwĩra cia social media na disadvantages ciaguo, na ũkĩrora bado future. Future, yes. Thank you mũno. Na Nĩgetha nĩ tũrĩkie, mathaa maitũ nĩ gũthira marathiĩ. Nĩ kĩũria kĩu number one, nĩ njugire ũhoro wa gĩtĩo thĩinĩ wa relationship. No nginya tũrĩtĩana, no nginya tũtĩane, na njugire tũtĩe space, tũtĩe nginya maũndũ marĩa mangĩ ma mũndũ ũcio mothe, tũtĩe maũndũ marĩa endete, tũtĩe nginya kũrĩa umĩte kana kũrĩa aciarĩirwo, tũtĩe wĩra wake. Gũtirĩ hĩndĩ gĩtĩo gĩgathira. Nĩguo tugaga gĩtĩo na kwaranĩria nĩkuo tugaga nĩ mũthingi ũrĩa ũtũmaga nginya relationship nyingĩ irũgame. Twauma he gĩtĩo, no nginya twĩhokane. Reke ngwĩre Njoroge, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthiĩ na mbere na relationship rĩrĩa ũkwaga kwĩhoka mũndũ ũcio ũngĩ. Nĩ nyendaga kwĩra andũ atĩrĩrĩ, ũngĩaga trust, njugaga trust nĩ ta ngirathi ya maĩ. Ngirathi ĩyo ya maĩ ũrĩa ĩngĩgwa ĩkue, ndũngĩhota kũmĩnyitithania na super glue kana mũthanga ũrĩa ĩnyitithanagio kana ĩcoke whole ũrĩa yarĩ. Ũguo nĩguo trust ĩhana, na ndũngĩhota kwĩhokwo we ũtehokete ũtehokokete. No nginya twĩhokane ithuerĩ, na mwe mũndũ ehokeke hake nĩguo relationship ihũthe. Thank you. Na, Mathaa makwa nĩ mathira rero mũthĩ, tũkũrĩkia tene nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ magĩtiganĩte, nĩ ũndũ wa nginya tabarĩra ya kĩmũrĩ. He namba tu yaku ya thimũ tu, o namba tu, nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa mandengeria. Nĩ mũndũ wanjĩra na kaũndũ arenda kwaria nako, kwaria nawe kaũndũ private, na ndangĩhota gũkagweta haha. It's okay. Namba yakwa ya thimũ ĩrĩa mangĩnginyĩra nayo nĩ 0738 337 22 277, 0738 337 277. Thank you mũno. Ningĩ akwĩra asante. Maũndũ maingĩ nyanderwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mary Lincoln, mathaa nĩ marega, mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni wa Maina ekũrĩa Kĩrĩnyaga, na Dr Paul Kibicho na Catherine Mũtũndũ mena idea maima nacio cia kuongerera haha ndereti ĩno tuma nayo ya kũrora wendo wa kĩrĩu. Na nĩ ngũgwĩta rĩngĩ, tondũ nona tondũ kwanja gacaitani kau ga kũrora thimũ nĩ ndĩrona gagĩte andũ mĩciĩ It is mĩingĩ very mũno, dangerous, na yes. expectation atĩ ndakwenda no nginya ũni post, ndakwenda no nginya mbica yakwa wĩkĩona, na ũhoro ũcio wa gũthuthurio na arata angĩ matũraga tarĩ DCI ya kũrora ng'ania menau kau nĩ tũrĩarĩrĩria. Thank you mũno. Kũhũthĩra mitandao wega. Asante. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo Jane Kĩrũthi. Jane Kĩrũthi nĩ mũtaarani, tũkũrora maũndũ megiĩ ũhoro wa wendo wa kĩrĩu. Hau nĩho tũgũkinyia tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũndũ wa mathaa, reke tũrĩkĩrie hau. Kĩrĩa kĩracokeria nĩ tabarĩra ya kĩmũrĩ handũ-inĩ ha Kamau wa Kang'ethe na timu yothe ĩrĩa tuma nayo Inoro rũcinĩ rũgĩtindia wega. Ngai enda tuko hapa kesho. Kwa niaba yanyu, nĩ handũ-inĩ hanyu.